Tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tabarĩra nĩ Rũcinĩ Rwega, mwena niĩ wa Ngeci wa Kariũki, na ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩcagũra gũtambũra na gũikaraga Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ. Na ageni aitũ njamba cia rũrĩrĩ nĩ irĩkĩtie gwĩkinyia studio nĩgetha o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩrung'a maingĩ megiĩ ũteti na maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũno mũno maũndũ marĩa mehĩrĩirie maũndũ megiĩ watho wa ithurano BVR na maũndũ mangĩ megiĩ kamĩtĩ ya IEBC, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria o mwaka ũyũ wa ithurano. Tũrakĩona tũtigĩtie mĩeri mĩnini mũno nĩgetha Akenya makorwo magĩikia kura kana makĩcagũra atongoria arĩa marenda gũkorwo makĩmatongoria. Na mũgeni witũ wa ũmũthĩ wa mbere etagwo Ndĩndĩ Nyoro, nĩwe mũtarani kana mwaria wa maũndũ megemainie na ũteti, nĩwe ũmenyaga, nĩwe ũtaraga Akenya kana rũrĩrĩ kana Akenya ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na gũkorwo akĩmaiguithia kana akĩmatarĩria nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. Nake ũngĩ nĩ mũhũranĩri kana nĩ mũteti wĩ gatũ na nĩ njamba cia rũrĩrĩ, etagwo Mwaniki Kwenya. E haha na nĩ egũtwĩra nĩ erĩga gũkorwo aunĩtwo ngingo na ngamuona handũ, nĩ egũtwĩra kana nĩ ahonete. No mbere ndaya, reke twambe tũmageithie na nĩgetha nao makorwo makĩmũgeithia. Mwaniki, ũhoro waku? Mwega biũ. Kwanyu mwatũkĩrie kĩ? Gwitũ no Ngai Thengiũ. Mũingĩ. Ndĩndĩ. Ehe, no Ngai mũingĩ. Ngai nĩ mũingĩ biũ, gwitũ kwĩna thayũ. Tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩta Njata TV, twĩre wa Kenya twĩ hamwe mũno, twamageithia mwaka mwerũ. Kenya harĩa hothe mũrĩ, tũramũhoera mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo na Ngai athiĩ na mbere na kũmenyera bũrũri witũ. Tũĩ bũrũri nyendete mũno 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 na ngaigua kwĩrutĩra ngoro na meciria na mwĩrĩ. Niĩ ngakĩmenya Ngai wa kwanyu nĩ mũingĩ angĩkorwo nĩ wahonire ngingo. Ndĩ mwega. Ndakuonete wĩ mũcurie handũ. Ndĩ mwega biũ. Ũngĩona nĩ ndĩrahota kũmĩthiũrũra kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwagĩa hinya wega nĩ guoko. No ngwĩciria thahabu ĩgeragio na mwaki. Ehe, nĩma nĩma nĩma. Ndĩrathiĩ mbunge kũrũĩra andũ a Starehe rĩ, no nginya onani nyambe ngũthagũthwo kidogo. Tũrawelcome, tũtirĩ na guoya na tũtira give up, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũndũ wa ma, mũtĩ ũrĩa wĩ matunda nĩguo ũikagĩrio mahiga. Nĩma. Nĩ ihĩĩ barabara-inĩ. Koguo Tũgĩcokererie. hena kĩndũ kĩega andũ marona makanjia gũikia mahiga na nĩ tũgũkĩarangia ndeto icio. Nĩ tũgũcokereria nĩgetha ũtwĩre nĩ atĩa gwathiĩte na mbere. Ndĩndĩ, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Nga no ũrathomithia rũrĩrĩ maũndũ megiĩ ũteti na ũthii wa na mbere. Ĩĩ, no nginya. Na nĩ ngwenda kwamũkĩra eroreri othe a Njata TV. Karibuni sana, tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, na ndĩmwĩre nĩ twaragĩrĩria maũndũ maingĩ gũkũ Njata TV, maũndũ megiĩ siasa na mũno mũno maũndũ megiĩ biacara na economy, Nĩma. nĩguo rũrĩrĩ rwitũ tũthiĩ na mbere na kuona kabere, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũhuko, Nĩma. ona angĩhũra siasa, siasa icio itingĩkorwo imatĩte. Koguo ona Kenyans ona makĩaragĩrio maũndũ ma siasa, nĩ makwenda makarĩrio ũrĩa mangĩtheremia nĩguo magakoragwo na kĩndũ mũhuko oro nao. Ngacokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmuona mũrĩ mũrũnga kũrĩa mumĩte mũrũngarĩte mũno. Nĩ njamba cia Mũrang'a. Nĩ weakness wa njamba cia Mũrang'a. Tũgacokia ngatho na Ti cia Mũrang'a mũno, njamba cia bũrũri. Njamba cia bũrũri na rũrĩrĩ. Na rũrĩrĩ. Tũgacokia ngatho mũno nĩ kuona njamba ta inyuĩ. Nĩ tũrakĩona atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwĩna kabere gaitũ nĩ kega. Na tũkĩambĩrĩria, tũkwambĩrĩria nawe Mwaniki, tondũ twahota gũkorwo tũikarĩte haha nawe tũhithũkĩrwo. Nĩ atĩa gwathiĩte na mbere ũkiunwo ngingo? Nĩguo tũkinye nomination cia kĩama, nĩ ndetire MCAs arĩa marenda kũrũgama thĩinĩ wa Starehe na ngĩmera tũgĩe na mũcemanio nĩguo tũmenye nĩ a tũngĩenda makorwo magĩtongoria thĩinĩ wa campaign cia president thĩinĩ wa Starehe. Ndameta, nĩ ndametire handũ hoteli-inĩ ĩmwe gũkũ taũni na tũkĩanjia mũcemanio witũ kĩndũ thinacara na nuthu, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo, no mathaa mathiĩ mũno nĩ tuonaga kwĩ andũ maingĩraga makiumaga, kwĩ andũ matarĩ settled, na no amwe acio marũgama ma MCAs. No ngĩcoka kũ realize kwĩ andũ makoretwo magĩtwo Boulevard the previous day nĩguo ma disrupt mũcemanio wakwa wa mũthenya, tondũ ndekĩte social media-inĩ. Ah, he mwanake ũmwe. Na no amwe a arĩa wetĩte? Arĩa ndetĩte, amwe ao mathire rĩu magĩbanga njama ĩngĩ ũrĩa mũcemanio ũtegwĩkĩka. Na twĩna clip ĩyo, nĩ tuoire CCTV camera, clip cia CCTV cameras, nĩ tuonire ũrĩa wothe gwabangagwo. No ngiuga haro ĩno niĩ ndikũmĩrũa ya mwĩrĩ na thakame, tondũ ndikwenda kwanjia kũ revenge for now. Niĩ no nyende kwĩra andũ tũgimare. Twĩke siasa peaceful. Nũ ũrakũhũra? Niĩ andũ arĩa matũmĩtwo rĩ, nĩ twamamenyire na ũhoro ũcio wĩ nĩ twatwarire nginya police station, tondũ thigari icio na ikĩoya footage, no nĩ twa realize hena mwanake ũrarũgama banga-inĩ wathire na ũngĩ ũrarũgama kũndũ gwĩtagwo Randi Mawe. Mathire Boulevard, magĩcemania na mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Maina wa Kamanda, magĩbanga ũrĩa mũcemanio wakwa ũgatuĩka attacked kana ũka disruptwo nĩguo ndikagerie kwaria na ma MCAs. Ngwĩciria tondũ mamu wa mwanake ũcio nĩ okĩte twaikara nake othe wabici, nĩ ngwenda for now, niĩ nĩ heaga mũndũ nafasi, tondũ thimũ ciakwa nĩ ciakuirwo na ngĩhũrwo mũno. Twĩna footage ya ũrĩa makorirwo makĩaria na anake acio kwambata igũrũ, na anake acio no ma disrupt mũcemanio wa Noah Wekesa, na no ma disrupt mũcemanio wa Marua, na nĩo makoretwo nginya magĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa center ya Nairobi ya campaign ya Jubilee kũrĩa Warũkũ. Nĩo marĩ kuo, na ngĩthiĩ kuo ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru, mũcemanio wa gũthurana, na ngĩmakora manyona makĩũra. Koguo nĩ tũĩ nĩa, na tũrenda tu kũmahe time tuone kana nĩ gũcokia thimũ ciakwa. Nĩ makuire thimũ ciakwa na ciringi 37,000 iria ciarĩ mũhuko, tondũ ma purposely mokire kũrĩ ni direct. Jeshi yakwa nĩ yamonitagwo mũno, timu yakwa ya jeshi nĩ yamonitagwo mũno, tondũ ithuĩ nao kuma rũcinĩ tũgĩthiũrũrũka Nairobi tũkĩaragia na andũ, no nĩ mamonetetwo mũno kuma harĩa marĩhota kũndigĩra. Koguo rĩrĩa mandigire twĩ mũcemanio-inĩ, tondũ matingĩaũkire mũcemanio-inĩ, maikũrũka thĩ wa hoteli, twarĩ third floor, maikũrũka thĩ kũnyua cai hau thĩ. Koguo ũrĩa twarĩ nao haha nĩ ameraga mĩkora ambatai rĩu, anake ake akwenya nĩ meka atĩa, nĩ mehera. Koguo it was very sad, na njĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ amenyereire na target ya andũ acio ũrĩa mokĩte ndĩarĩ njega. Tũcokie No ngatho. purposely matũmĩtwo moke makue thimũ ciakwa na manjĩkĩre guoya, tondũ ũmwe wao nĩ augire kwenya nĩ ũkũmenya Starehe ĩna ĩnene, no Starehe ndĩkĩrĩ nene, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ene. Tũgũkwĩhoka atĩ na tũgacokeria Ngai ngatho na ithuĩ tondũ nĩ wahonire, nĩ amu ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩega. Ndĩ Nĩ hihi mwega. thiĩ kwĩ Nyoro kwĩ Ndĩndĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio maraumĩra. Cira wa Mwaniki nĩ ũmwe wa marĩa maingĩ monekire hĩndĩ ya ithurano, nomination kũndũ na kũndũ, na nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo megũthiĩ na mbere na kuoneka. Hihi mbica ĩyo rĩ, ĩra ya portray atĩa, kana nĩ hatwerekeire nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau nomination? Nĩ wona maũndũ mau nĩ makirire ona thengia ya kũndũ kũmwe atĩ nĩ mareganire na andũ arĩa macagũrirwo. Wa mbere nĩ kuga gũtirĩ kũragĩa na nominations thĩinĩ wa Kenya. Kĩrĩa kĩarĩ kuo nĩ ithurano cia andũ arĩa makũrũgamĩrĩra ciama ngũrani, na mũno mũno kĩama kĩrĩa kĩarorirwo mũno nĩ Jubilee nĩ ũndũ wa ũnene wa kĩama kĩu. Wa mbere nĩ kuga bũrũri wothe ũgĩkũra no nginya andũ magakorwo magĩkũra na njĩra ĩgiĩ thayũ, tondũ ndũngĩkũra ũgĩakũraga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaka nyũmba ta ĩno ndaihu ũguo, kana nyũmba ici ci gũkũ Nairobi ndaihu, waka ihiga rĩmwe ũkamũra rĩrĩa ũkomora rĩrĩa rĩngĩ. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa, ũngĩrora na hau kabere nĩ tũkoretwo tũkĩona hingo ciothe kwĩna maũndũ megiĩ kĩama, ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũhoro wĩna emotion cia igũrũ mũno, ũhoro wa kũrakara, ũhoro wa haro, ũhoro wa mbara, tondũ kaingĩ gũkoragwo Kenya ũrĩa ĩhana, na nĩguo ũma wa ũhoro nginya rĩu, kũndũ kũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩama wanyita tigiti wa kĩama kĩu ũhanaga ta waikarĩra gĩtĩ, na nĩ ũndũ given. Ta rĩu ũngĩũka mwena wa Mount Kenya region, kana ta rĩu rũthiomi rũrũ tũraria na ĩroreria Njata TV, kũndũ guothe kwĩna andũ a Gĩkũyũ, kũu nĩ tũĩ mũndũ anyita tigiti wa Jubilee akahana ta aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa aretha. Wathiĩ nĩ mwena wa na gũkũ rũgũrũ, nakuo wanyita ya kodi kana hihi ya ODM, ũkoneka ta waingĩra gĩtĩ kĩrĩa kana waikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ũretha. Na koguo nĩkĩo wonaga gũkĩkorwo na ũhoro wa ngũĩ nyingĩ mũno na andũ gũkorwo mũndũ agĩbaitĩra kĩndũ kĩu. Na kĩrĩa tu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩ bũrũri na andũ arĩa mararũgama itĩ, nĩ mũndũ akoragwo akĩmenya nĩ ũrabatara andũ acio ũrenda gũtongoria after gĩthurano. Koguo ũkamarora mbere, ũgima wao mbere, ona magĩkũrutĩra wĩra wa siasa, na nginya vijana nĩguo tu wanasiasa mage kũ misuse. Ndĩndĩ na andũ aya maracagũrirwo kũrũgamĩrĩra amwe nĩ mareganirwo nao rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Wega wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ kĩama kĩrathikanĩrĩria, na ũngĩrora ũrĩa gwathire matũra maingĩ, ta kũrĩ ta ũhoro wa ngũĩ warĩ kũrĩa Embu, ta rĩu gwitũ Mũrang'a andũ mathuranire andũ arĩa monekaga me mũng'ethanĩro na arĩa angĩ nginya makĩgeithania. Koguo nĩ kũndũ kũingĩ mũno gwathuranirwo na njĩra njega, nĩguo ngũragia kuga. No harĩa andũ a mohoro Matingĩũka matuĩre ũhoro wa mũndũ ũrarũmirwo nĩ ngui, no matuĩririe ũhoro wa mũndũ ũrarũmire ngui. Na koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo kũrarĩ na ngũĩ ndwarĩ ũhoro atĩ mũingĩ. Ta rĩu woe kũndũ ta Embu gũkĩgĩa ngũĩ, Nyĩrĩ gũkĩgĩa ngũĩ, no ũngĩthiĩ kũrĩ andũ a Nyĩrĩ ũmorie, macokire magĩtana keheri, wathiĩ kũrĩ andũ a Embu, metirwo kũrĩa Jubilee, othe magĩikario thĩ na makĩiguana. Ũrenda kuga andũ nĩ mahoreire na nĩ metĩkĩrire? Reke tuge ti othe, no majority. Mwaniki, nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio? Majority ya andũ nĩ maiganĩrĩte. Ngwĩciria niĩ hakwa ngwaria ũhoro wa Nairobi, we are not satisfied, we are not satisfied. Nĩ gwahũthĩrirwo brutal methods, tondũ list ĩrĩa ithuĩ twacagũranire ta ma MP na ma MCA tiyo yatwarirwo thĩinĩ wa kĩama. Na ithuĩ tũkoragwo tũkĩrĩra na andũ nginya makageria kũ demonstrate all over. Kwĩ andũ marageria gũthiĩ haha ũbungamano kũ demonstrate, not magatũmĩrwo mĩkora, hooligans. Hooligan iria ciahũrirwo nocio matũmĩirwo. Nĩ tũgeretie nginya kũ avoid gũkinya media-inĩ nĩguo tũgerie kũ expose ũrĩa gwathire thĩinĩ wa Nairobi. Ũngĩrora gĩtĩ gĩa treasurer wa Nairobi, nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire CDF ya Starehe. Ũguo nĩ kuga atĩa? CDF thaa ici ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũheshimiwa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩtĩ wa Maina wa Kamanda, wĩtagwo Maina wa Kamanda. Madam ũrĩa wĩtagwo Cecilia Wairimũ nĩwe treasurer na nowe ũrũgamĩrĩire CDF thĩinĩ wa Acio Starehe. nĩo mũraregana nao arĩa makorirwo magĩthurwo? Tũtirenda mũndũ abuĩte na mũndũ fulani. Ta rĩu ndĩrathire Kiambu, ndĩrona ona mũndũ ũrĩa chairman ũrĩa mathurire nĩ mũtongoria wa ACK, nĩ mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩku, nĩ mũndũ ũtangĩegemea mwena fulani. No thĩinĩ wa Nairobi, Koguo mũrenda timu ĩrĩa mũrenda ahunjia macagũrwo? Timu ĩrĩa andũ mena wĩigĩrĩrĩku na Wĩigĩrĩrĩku nĩ kuga ACK don't want. Na andũ mena rĩrĩ, na andũ matarĩ na association na mũndũ fulani, mati associated na mũndũ fulani. No thĩinĩ wa Nairobi, niĩ nĩ ndĩrakwĩra, the 19 people arĩa macagũrirwo nĩ team yambĩte gũikario thĩ na ĩgetĩkĩrĩka nĩ andũ fulani, na tũĩ andũ acio, nĩ tũĩ andũ arĩa mamabangire, na nĩ tũĩ ũrĩa kũrabangwo. No eke ngwĩre, rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ya tene andũ mekaga maũndũ oro ũguo. Ithuĩ twĩ imwana na twĩ na hinya na nĩ twĩbangĩte ona ithuĩ, na tũtikwenda gũthũkĩria Uhuru kura Rĩu kũringana ciake. Nawe ũrenda atĩa? Niĩ ndĩrenda no nginya Raphael Tuju na timu yake ĩrĩa ĩrenda president no nginya moke on the ground, mathikĩrĩrie wananchi nĩkĩ marenda, tondũ tũtingĩcagũrwo mũndũ nĩyo ũra spearhead campaign ya president thĩinĩ wa Nairobi, na mũndũ ũcio nĩ tũĩ nama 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 ndakadeliver. That one we know, tondũ eke ngwĩre, at the end of the day, ithuĩ we are not looking for our votes only, we are looking for the votes for the president. Nairobi tũtũĩre tũhotetwo. Look at 2007, look even to 2013, Nairobi president witũ ndarĩ ahota. Tũtingĩcoka timu ĩrĩa tũrĩte ĩkĩte campaign icio. Ũngĩrora gĩtĩ kĩa Mathare gĩathiĩte mwena wa ODM, though rĩu nĩ mũndũ witũ, tũtira fight. K1 kana Steve Kariuki nĩ mũndũ witũ thaa ici, no gĩtĩ kĩu Jubilee yagĩtete tondũ wa gũkorwo andũ arĩa mekagĩra president campaign thĩinĩ wa Nairobi, ithuĩ tũtirĩ na hamwe Mwarĩ na nao. Mũndũ ũrĩkũ neutral? Ithuĩ tũkoretwo na andũ, twendaga andũ maheo nafasi Ĩhĩ, ya ndĩrenda gũcagũrana. ũtwĩre kwarĩ na andũ arĩkũ Kwarĩ na neutral. andũ arĩa MCAs maugire aya nĩo tũkwenda, no ũtio no mwe waingĩrire. Ndĩ- nĩ ũkwenda- Mwena wa Reke nyũmĩrĩrie. wa disabled, andũ acio mekagĩra president. Niĩ thĩna wakwa ti kuga atĩ nomination nĩ ĩgathũkio kana kĩ. Thĩna wakwa nĩ ndĩrenda tuone Nairobi tũkĩ deliver vote for the president. Reke nyũmĩrĩrie mheshimiwa Wenya, tondũ nĩ my brother. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya marathurirwo ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaga toro nĩ ũndũ wao. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: andũ acio wĩra wao nĩ wĩra wĩgiĩ logistics. Mũndũ ũrĩa ũhũragĩrwo thimũ akoria atĩrĩrĩ, T-shirt cia Jubilee nĩ ciakinya Murang'a? T-shirt cia Jubilee nĩ ciakinya Kiharu? Nĩ ciakinya Starehe? Nĩ a wĩra ũcio. Andũ arĩa maga conduct nomination cia Jubilee ti acio marathurirwo, na hau nĩho andũ aingĩ marona ũrona mena emotions cia igũrũ mũno. Andũ a gĩthurano makauma na gũkũ Nairobi na magakorwo marĩ andũ fresh. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya rĩ, andũ arĩa tumĩte stronghold cia Jubilee, Nĩguo kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere na kũgĩa hinya, tũkĩroreria ũhoro wa president mwaka ũyũ, ũhoro wa gĩthurano, reke andũ manyitane, manyitane harĩa hena gathĩna, tondũ marathikĩrĩrio rĩ, mathikanĩrĩrie nĩguo ũhoro ũcio thayũ woneke, na thayũ woneka nĩguo twambĩrĩrie kuona kabere mũndũ atarĩ na guoya atĩ nĩ akaiywo nga nomination, tondũ andũ acio tio magakonda. Mwaniki, andũ acio mena mahinya marĩkũ, acio mũraregana namo, thengia ya gũkorwo atĩ magakorwo makĩrora mĩtaratara ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa kĩama kĩrakinyanĩra? Reke ngwĩre ũhoro wa election nĩ maita matatũ. One, you need the people. Two, you need the resources, yeah? Na third, you need the strategy. Ũngĩaga strategy kana mwena ũmwe, Resources. ũkorwo resources nĩ irathiĩ cigatuĩka misled kana igakorwo na mũndũ ũtarĩ mũthomu ũngĩhota kũmanage. Niĩ ndĩrakwĩra, mũndũ ũrĩa ũraturwo treasurer wa campaign ĩyo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũthomu. Ũrenda kuga I atĩ know rĩu what I t-shirt mean. ũguo Nyoro Koguo, ndĩrauga resources icio ũraria ũhoro wacio cia cia T-shirt. rĩ, ona nginya t-shirt, Na wacuka na soda. if they are not well managed, if they are not well Makaheagwo managed, mwena ũmwe. nginya mbeca cikaheo andũ marabĩba mũndũ fulani. Na reke ngwĩre, kambĩni ĩbangagwo kuma tene. Ithuĩ nĩ tũĩ ũguo, tondũ niĩ ndanakorwo thĩinĩ wa thĩinĩ wa TNA. Ngwĩciria ndĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩraingĩria siasa. Niĩ ndarĩ kuo 2013 na nĩ njũĩ what happened. I know what transpired and I was beaten. Niĩ ndarũmirwo. Wanaunduthwo. Ĩĩ, niĩ nĩ ndarũmirwo nĩ strategy ĩrĩa yabangĩtwo kana mũtaratara ũrĩa wagereirwo. Koguo niĩ I'm very keen na I don't want to repeat the same mistake I made last time, tondũ thĩinĩ wa Starehe gũtirĩ nomination ĩrĩa yekwo free and fair. Nomination ta rĩu ya last time yateithirio mũthenya wa mbere, ĩgĩkwo the following day, na the following day ĩrĩa yekirwo yanjirie andũ manjirie vote kuma thaa 3 gũgĩkinya thaa 10 gũkĩrwo kũhingwo irathi ciothe. So we know what we are saying na nĩ tũĩ o tũkĩaria ũhoro wa Nairobi na gũkũ kwanyu nĩ kwega, gũkũ tũndiraga na ũhoro wa ciama igĩrĩ. If we fail, na haha nĩho ndĩrenda andũ manyite wega mũno, if we fail to deliver for our president, twaga kũiguithania ũguo ũrauga tũiguithanie, the president will lose in Nairobi. Reke I have much concern for the president. I have much concern for Jubilee because we don't want to lose a party. We don't want to lose the parliamentary seats in Nairobi. We have 17 constituencies in Nairobi. Na nĩ ndĩrenda president at least akorwo na 14 or 15 nĩguo agakorwo na power ya kũmanage thĩinĩ wa Nairobi. We have a lot of problems in Nairobi because our MPs are not talking, our MCAs, MCA aitũ makoragwo meres na mũndũ ũmwe. Koguo nathiĩ gwathiĩ thĩinĩ wa county government, we lose. Reke Koguo ngũrie nĩ ũndũ tũngĩkorwo na team. Kĩũria kĩgemaine na ũguo ũrauga, nĩgetha ũcokanĩrie hamwe, kĩama kĩa ODM kana kĩa CORD mena nĩ maramenya Kidero nĩwe ũgacoka, ona andũ nĩ mebangĩte na makamenya ũcio nĩwe, na nĩwe rĩu acio na gũtirĩ mũndũ mara gũtirĩ kĩũria marorania. Matirorania Inyuĩ kĩũria. inyuĩ mũranengera andũ a Jubilee ũ Nairobi, mũtirĩ mũramera tũtigĩtie mĩeri 6 anga 7, na mũtirĩ mũramera mwetereire kĩ kana nĩkĩ kĩrabangwo? Reke ngwĩre, gĩtĩ kĩa Nairobi no nginya tũbange, twĩna wĩra wa gũbanga, tondũ last time Jubilee kana Jubilee twarĩ na mũndũ ũrĩa twarĩ nake agĩire na votes 521 votes. Mũndũ ũrĩa mumĩte thutha wa mwena wa Jubilee arĩ na 57 point some, 57,000 votes. Ciothe ciokaga 569, na kodi yarĩ na 592. We were less about 22,000 votes. That's a lot of 22,000 votes. Votes is a lot of votes. Na niĩ ndirenda niĩ ndĩ on the ground, niĩ ngoretwo on the ground. If you don't do our calculations very well, na nĩkĩona Jubilee, tondũ nĩ kĩama kĩega na nĩ kĩama kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩ-deliver even governor last time, we don't want to do karata karĩa gakuga atĩ pata, pata potea. We want to be sure that we are giving Nairobi a good candidate, mũndũ wĩna intelligence, mũndũ wĩna principles ciake, na mũndũ andũ mangĩhota gũ trust atĩ no ahote kũmanage Nairobi. But at the same We are time, losing a lot. nĩmwagĩrĩire, but at the, yeah, at the same time nĩmwagĩrĩire kũhe mũikia wa kura kanya ga gũkorwo na hĩndĩ ihinda Now. rĩa gũkorwo agĩtuĩria mũndũ ũcio mũramũhe rĩ nĩ ekũmwe, tondũ mũtigũkorwo mũkĩra mũndũ atĩ ũyũ nĩwe tũrenda. No nginya onake ecirie na kĩongo gĩake, tondũ ena hakiri ciake. Rĩu rĩ nginya rĩ Tũrenda rĩrĩ. Nĩ nginya rĩ? Tũrenda rĩrĩ, last time ũngĩrora votes cia president, president no nĩ ahotirwo thĩinĩ wa Nairobi. We are looking for somebody, according to me, hakwa haha ngwenda kwaria, hakwa ndikwenda kwaria ũhoro wa kĩama. Personally, I'm looking for somebody Ũngĩhota gũthiĩ gĩkabũ-inĩ kĩa gavana Kidero arume kura 30,000 kana 40 a transfer gĩkabũ-inĩ gĩake. I'm looking for somebody ũngĩhota gũ convince another tribe, tondũ truth must be to, to, must be told atĩ thĩinĩ wa Nairobi kana thĩinĩ wa Kenya andũ mavotaga in tribal lines. Kwĩ andũ mavotaga nĩ ũndũ tondũ Mũgĩkũyũ wĩ harĩa mbere, he mũndũ ũvotaga tondũ Mũmbaru wĩ harĩa mbere. Koguo no nginya tũkorwo tũgĩka mathabu maitũ wega mũno, na niĩ ndarora wega, tiga nĩ ithuĩ tũkĩenda gĩtĩ gĩkĩ tũngĩnengera Eugene wa Marua itarĩ na guoya. Niĩ nĩ ngũgweta rĩtwa tondũ nĩ nyendete bũrũri witũ mũno na nĩ nyendete president akĩoya gĩtĩ kĩa Nairobi. Tũngĩnengera Eugene wa Marua abuatwo nĩ deputy ta mũndũ ta Margaret Wanjiru, yeah? Kĩu gĩtĩ tũgakĩoya kwĩ rũcinĩ, na Kidero fears that a lot. Njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kidero akoretwo thĩinĩ wa Nairobi for the last 4 years. Ma MP marĩa mekuo na ma MCA marĩa mekuo matirĩ maranjia matimũhũraga, makoragwo makirĩte. Niĩ nĩ njũĩ MPs magĩraga mbeca gwa Kidero na matingĩenda Kidero akorwo akiuma, so the president no MC nginya akorwo MPs ba mwena wa Jubilee. A mwena wa Jubilee magĩraga mbeca gwĩ Kidero. All right. Okorwo nĩ ũhoro wa parking na okorwo nĩ ũhoro wa kũgana Nairobi na kwendia mĩgũnda, they are collaborating So, with Kidero. ũrakiuga Koguo andũ acio ũrauga makirĩte nĩ ũndũ wa kũheo mbeca? Magĩ-spearhead campaign ya gũcaria gavana wa Nairobi nĩ marĩ na interest mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ monaga mbeca. We have to come to a point twambe tweherie our own interest as people, as individuals, twambe tweherie interest citũ, twambe tumenye how can we deliver this seat, tondũ andũ aitũ nĩ maracaba mũno. But what- Right now we are closing our shops. Andũ nĩ nduka marahinga, biacara cia andũ Nairobi nĩ kũhingwo irahingwo. No rĩu nĩ mũra Nyũmba nĩ gũthamwo irathamwo. Mwaniki, We are not nĩ taking mũra on- take very long, mĩaka ĩna mũtingĩtwĩra atĩ mũtirĩ mũramenya no atĩ we are coming to a conclusion. This is a We are party. 4 years. This is a party, mind you, ĩra involve na party yendetwo nĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri. Kĩama gĩkĩ to to Nairobi peke yake. Wathi Kiambu twĩna andũ atatũ marenda Ndĩndĩ, kũrũgama gĩtĩ kĩa Ndĩndĩ, gavana na kũrĩa kũngĩ guothe. So, nona aya let's nĩo give us time. mareharĩria, no mareharĩria nĩ mĩaka ĩna, tũtigĩtie mĩeri 6 kana 5. Hihi ũhoro ũcio wĩgĩmainie na siasa nĩ ũronania mbica ĩrĩkũ, na nĩ atĩa gũkahanĩka, kuona atĩ andũ a Jubilee matirĩ marerwo nũ marendekithia? Reke njuge, siasa rĩ, siasa nĩ gũthurana, na gũthurana ti andũ maikaraga thĩ magatua matua. Na kaũndũ kamwe ingĩamba gũkwĩra, gũtirĩ handũ mwanasiasa wĩ anywhere thaa ici ũngĩikara thĩ aditamaini andũ a Nairobi magatongorio nũ. Tondũ Mr Mwaniki, honorable here, we nĩ gĩtĩ gĩake aretha. Mwanasiasa ũngĩ ũikarĩire gĩtĩ tuge kĩa MP onake arageria ũrĩa kũ-defend Ena gĩake. interest ciake. Arageria ũrĩa kũ-defend gĩake. Na siasa rĩ, nĩ kũhũranĩra kĩndũ. Gũka Nairobi, njuge atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ ma Nairobi ũrĩa maikarĩte, tondũ ithuĩ othe tũraikaria Nairobi na nĩkuo tũkĩhũraga biacara. Ona niĩ in fact biacara yakwa ĩrĩ gũkũ taũni kũrĩa bwana Kwenya arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP. Na ngwĩciria hinya Koguo akwarĩrie wega. Anjarĩrie wega. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Nairobi rĩ, Nairobi nĩ gĩtĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ, ũthiĩ kũndũ ta America, ũgathiĩ kũndũ ta New York, Washington DC, ũthiĩ kũndũ ta UK, warora city iria nene ta the City of London na mabũrũri wathiĩ kũndũ ta South Africa, Johannesburg na kũrĩa na Cape Town, mĩciĩ ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ andũ marona mbere mũno. Na tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire economy na njĩra ĩrĩa nene. Woka Nairobi rĩ, Nairobi ĩnyitĩrĩirwo, kana Kenya ĩnyitĩrĩirwo nĩ Nairobi kĩwango kĩa over 60%, gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ũhoro wa economy ya Kenya. Na koguo ũhoro wa Nairobi nĩ ũkwenda andũ methuthurie, matige kũrora tuo siasa cia mũndũ ũngĩhũra kanua. Na gĩtĩ kĩa governor nĩ gĩtĩ kĩa mũndũ CEO, mũndũ wonekete arutĩte wĩra ũhana atĩa. Na niĩ njikaire haha tondũ no nginya tũkaria ũhoro wa ma. Nairobi niĩ ndamĩbara ũrĩa ĩhana, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria Nairobi na njĩra njega, mũndũ wĩna track record ĩronania ũrĩa wĩra ũrĩa arutĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhota Peter Kenneth kũrora njĩra ya qualification cia ũtongoria ya Rĩu ũrĩa ũrĩa angĩhota kũruta wĩra. No nginya ningĩ tũrore dynamics cia ũhoro wa kura, tondũ Kenya tũikagia kura. Ona tũngĩaria maũndũ mahana atĩa, reke ngwĩre my sister, tũkenja ta twaria gĩthũngũ gĩkũyũ kĩega mũno. Twathiĩ harĩa irebe-inĩ, mama Kenya over 90% tuikagia kura kuringana na kabira. No no ũngĩgeri ona ũngĩ ona andũ arĩa meta maugaga ũhoro wa ũkabira aya NCIC, ona ndiramenya ũrĩa metagwo, ona mangĩkorwo me haha, reality ĩyo noguo ĩhana. Na tondũ nĩ wahutĩrĩria na wauga Peter Kenneth rĩ, kũrĩ handũ ndĩraiguire andũ makiuga Peter Kenneth mũramũrehe nĩ ũndũ wa 2022. No rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? Tondũ nauga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya rĩ, wauga atĩrĩrĩ, andũ a Kenya rĩ, thikĩrĩria kũrĩa ndakwĩra. Ndĩraiguire ararehwo nĩ ũndũ nĩ Mũgĩkũyũ, agakorwo akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Mũgĩkũyũ, ti atĩ nĩ ũndũ wa ũguo wauga. Mau ndirakararania namo, ona ma wa Marwa ndirakararania namo, no nĩ ũkuona ta andũ makoya ũguo. Reke ngwĩre ũhoro wa ma gĩsiasa, tondũ no nginya andũ makaria maũndũ ũrĩa marĩ. Gũtirĩ mwanasiasa nginya ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA ũtarĩ ambition. Gũtirĩ mũndũ wonaga athurwo gĩtĩ kĩa MP ũgeciria iganĩra hau. Mwanasiasa wothe akoragwo akĩrora kabere, na Peter Kenneth gũkorwo akĩrora kabere rĩ, gũtirĩ mehia areka, tondũ gũtirĩ na toro ũhoro ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũmakagia ũhoro wa Kenya nĩ ũyũ, ona ndĩyũragia nĩ democracy ĩrĩkũ twĩ mwaka wa 2017, tũraria ũhoro wa 2022. Kau nĩ kahinda karaihu mũno, na ona ũngĩrora history ya Kenya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka leading presidential candidate nginya mĩaka 2 mbere ya gĩthurano agĩcoka akĩingĩra, tondũ nomination kana mũndũ ũrĩa ũraingĩra, strength ya mũndũ ũrĩa ũraingĩra yũkaga tũkuhĩrĩirie gĩthurano. Koguo niĩ, kũringana na mawoni makwa, na niĩ nyumĩte Mũrang'a, nĩ njũĩ wĩra ũrĩa Peter Kenneth arutire Peter kũrĩa Gatanga, tondũ gwitũ nĩ kĩharu na ti kũraihu mũno na Gatanga, na nĩ njũĩ mũndũ ũcio wĩra ũrĩa angĩrutĩra andũ atakũiya, atarĩ njĩra cia ngungo. Wĩra wake nĩ wĩyonanĩtie kũringana na wĩra ũrĩa araruta hau kabere. Ngona Nairobi ĩrabatara njamba ĩyo. Peter Kenneth ararega gũkiuga gũkiũkĩra auge ũguo nĩkĩ? Rĩrĩa mũico ndaiguire Nĩ rĩrĩ, akiuga nĩ my arenda sister. Naikuru, nĩ arenda kũ, ndakĩrũgamie auge nĩkuo areka. Rĩa mũico akoretwo akĩheo, ndirakĩmũhũra, agĩkorwo agĩthiĩ against. In fact, Peter Kenneth nĩwe angĩrĩ governor wa Nairobi ko nĩ arũgamire. Nĩkĩ gĩtũmaga gĩkururio ũguo kũringana nawe, tondũ nĩ Siasa rĩ, ũgĩthuthuragia ũteti? Siasa nĩ strategy, na bwana Kwenya no akwĩre, tondũ we anakorwo kinyang'anyiro rĩu nĩ rita rĩa kerĩ, na nginya rita rĩrĩ rĩambĩrĩirie tene, koguo nĩ njũĩ ona ena experience nene angĩtwarĩria maũndũ ta macio. Siasa nĩ strategy. Strategy Na etereire strategy mweri ya wa mũico. siasa, strategy ya siasa, kĩndũ kĩrĩa important nĩ timing. Timing and finishing. Timing. Koguo akenya gũtirĩ Koguo handũ rĩ- makoragwo mahetwo, nĩ timing nĩwe nawe na strategy. Akenya hatirĩ handũ makoragwo mahetwo o toguo ũikarĩte thĩ ũgathuthuria Peter Kenneth we. Koguo niĩ ndiagĩrĩire, mwagĩrĩire gũka mũkanjĩra strategy rĩu ĩ haha, ndwagĩrĩire kũhe kahinda ka mwaka ũmwe gũkorwo ngĩrora na ngĩthuthuria. Reke ngũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno, gũgũcokeria anja ĩyo. Nairobi rĩ, kwĩna governor aspirant aigana? Reke tũmatare. Hena Kidero, hena ũngĩ, bwana Kwenya? Hena Peter Kenneth ũcio Peter waku. Kenneth ũngĩ. Hena Wamarua. Wamarwa ũngĩ. Hena Margaret Wanjiru. Ũngĩ. Bishop Margaret Wanjiru ndakwĩra. Hena Sonko. Hena Dennis Waweru. Na he mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Ona nĩ wariganĩrwo ũngĩ wĩtagwo Mĩgũna. Na Miguna Miguna. Rĩu rĩ, Na Fwamba. Reke tũthiĩ tũthiĩte hau anja-inĩ, ndĩrenda gũgũcokeria. Harĩ andũ acio othe rĩ, nũ wa-announce gĩtĩ kĩa gavana tene? Bwana Kwenya, ta twĩre erĩ arĩa ma-announce tene. Mũndũ ũrĩa Bishop. Bishop na ũngĩ. Bishop Na Margaret Sonko. Wanjiru. Na Sonko. Na Wawerũ. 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 Nĩ thutha thutha. Na nginya Sakaja. Na Sakaja. Aya, rũgamĩra hau. Harĩ andũ acio rĩ wagweta rĩ, nũ ũngĩhota arĩa tũtanagweta mambĩrĩirie tene? Atĩ cokera. Andũ Harĩ acio acio twagweta magwetwo. mambĩrĩirie tene rĩ, na ũtarĩ aya nginya matarĩ marauga a Peter Kenneth rĩ, kwaria ũhoro wa marĩ nĩa marĩ igũrũ? Mũndũ Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa- Bishop nĩ Nĩ Sonko. Ona gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda, harĩa ndĩrenda ũnjokerie rĩ, andũ aya maugire mbere marenda gĩtĩ, makiuga oro 2013 kana 2014, na aya nginya matarĩ marauga biũ a Peter Kenneth rĩ, no wĩna likelihood ya gũcinda? Nĩ Bishop Wanjiru na nĩ Bishop Wanjiru. Reke ngwĩre, reke ngĩkwĩre, to niĩ ndĩ neutral, ndiagire gũkorwo Uga ũhoro waku. niĩ rĩ, ngĩthiĩ na gũkũ thoko-inĩ ngĩaria na andũ rĩ, atumia a thoko nĩ mendete Wanjiru mũno. Mũno. Maugaga Wanjiru nĩ Truth be amahũragĩra, told. nĩ anamarũĩrĩra iwanja manatunywo, na ona nginya thaa ici Wanjiru nĩ athiaga kũmarĩria. Ndathiĩ na gũkũ kũngĩ rĩ, Sonko nĩ endetwo mũno, tondũ Sonko no mũndũ ũrĩa ũkaga thibitarĩ-inĩ akarĩhĩra mũndũ thibitarĩ, akauga airĩtu akũna amaigĩire saruni na gũkũ, agacoka nĩ Maũndũ marĩa ndĩrakwĩra thiĩte ngĩonaga rĩu rĩ, acio erĩ rĩ marĩ ona andũ ao, tondũ nĩ mamerire nĩ marenda. Peter Kenneth rĩ, onake nĩ agĩrĩire gũka auge Rĩu rĩ, nĩgetha makorwo magĩciria kaũndũ Oguo, karĩa mũndũ reke agĩrĩirwo- ngĩkwĩre, the difference Politics. between a Kenya nawe Ndĩndĩ nĩ atĩ we nĩ ũthomeire maũndũ na nĩ kũmatara ũramatara. Meciria maku na mao matihanaine. No ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma, Peter Kenneth gũtirĩ mwanasiasa ũrĩa andũ ake. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Nginya ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno, ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno ũramanĩnji maũndũ maku ti waku, tondũ ti mbeca ũmũgũrĩte. Na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩa? Twahota kuona mũndũ ta Mĩgũna anaũcire tene, ũke he mũndũ ta Dennis Wawerũ augire nĩwe waugire mbere ya acio angĩ othe, no warora ũhoro wa kura ciake, ona cingĩtarwo thaa ici kana cikio thaa ici rĩ, ndangĩkorwo na kura nyingĩ gũkĩra nginya arĩa matarĩ marauga. Tũgũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndĩndĩ Nyoro, mwaria wa maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, Mwanĩki Kwenya nĩ mũteti na emeha nĩgetha gũtũthuthurĩria maũndũ maingĩ kana gũtwĩra na gũtũtaũrĩra maũndũ maingĩ megiĩ ũteti. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũrenda gũcokerio nĩ either Ndĩndĩ kana Mwanĩki, twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, nĩyo 0701 171717. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria.